Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ya kĩbũrũri ya Kenyatta Lily Koros nĩekorete aceke thutha wa kũrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo mũthenya wa gatano kiumia tũrorete nĩguo gũcokia ciũria cia maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa atabanio kũrũmĩrĩra ndeto ĩrĩa ĩratamba ng'enda-inĩ ĩgiĩ kũnyitwo kĩa hinya kwa atumia aciairĩ. The House Committee will take it up so that we do a thorough investigation, because that's why I've said I've taken the numbers of more than around 10 mothers so that they will be free to speak. Fine, if it comes, I mean, that is my committee, and we'll be able to present ourselves and present the cases and facts out there. Mwĩkarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ Sabina Wanjirũ nĩgĩte kamĩtĩ ĩyo nĩyendekithĩtie mogarũrũku ma ihinda gũthaitĩra atumia aciairĩ wa mũira ũma wa ndeto ĩno ũmenyekanĩte wega. Makorwo mena mũthigari ũrĩa rumaga thutha tondũ mokaga ũtukũ maita mana. Wa kerĩ, gũkorwo na security CCTV na gũkorwo na thigari nginya lift-inĩ nĩguo atumia matigagĩa na andũ mangĩ mamakia kana nĩ arwaru kana nĩ andũ angĩ mangĩkorwo na makĩingĩrĩte thibitarĩ. Wa gatatũ, ward cikorwo cigĩseparatwo, mũtumia ũrĩa wĩna mwana wĩ newborn unit magaikara ward ĩmwe na magaikara handũ hatarĩ haraya mũno, matikao magetha third floor magoka gũkũngithia twana twao, makorwo me hakuhĩ na harĩa twana twao tũrĩ. Mũndũ agathiaga arĩ wiki, magathiaga marĩ group nigetha mahote kũfamiliarize na gũkũ ũrĩa kuhana na kũrĩa marathi kũngithiria ciana tondũ kũrĩ na angĩ maroka na matiũĩ gũkũ, koguo rĩngĩ magĩthire nona marathi magakorana na ngari na mĩrĩ ya mocarĩ ĩkuĩtwo magacemania na mĩrĩ ya mocarĩ lift-inĩ exactly thaa 9 cia ũtukũ, rĩu ũndũ ũcio naguo kamekĩra guoya. Ningĩ nĩmorĩtio ũrũgamĩrĩri wa thibitari ĩno gwĩtĩkĩra kũnyita itemi marĩ na ũma na waragania harĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩguo gũikia ngono arĩa mangĩkorwo maranyita itemi harĩ gũtabania ciĩko ici cia ũnyamũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa atumia mbunge arĩa onao megwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Purity Wangui Ngereshe. If the complaints come forth and investigations are done, which the hospital has also called for and we are also calling for, that, you know, if there are we will be able to bring the culprits to book. What we would just like to tell them is to have an open mind, because that way we will get a solution for the people that we are all serving. Na thutha wa mũcemanio na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno, kamĩtĩ ĩno na ambunge atumia nĩyũririe thirikari cia kaunti kwandandũra thibitarĩ nene kaunti-inĩ icio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ ũrĩa ũrĩ kuo. Mongerere centers ingĩ atumia ũguo nĩ mũtumia ũragĩa kana kawaida atarĩ na complication agaikara nĩguo gũkũ tarũ ndona tuona wodi ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ 18 na andũ 93, na tondũ ĩno nĩ thibitarĩ ya thirikari mũtumia kana angĩingatwo. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩheanĩte namba ĩrĩa atumia acio marĩhũraga kũngiumĩra ũndũ oro wothe nĩguo gũkinyia riboti ĩyo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Tuna wabici itũ ya Kewopa, Kenya Women in Parliament, barĩa Harambee Sacco mathi bau mandĩkĩrwo nĩ mace maũndũ acio mothe maruga na marĩkia kwandĩkĩrwo nĩ tũkũbota gwĩka investigation. 1195 at Teleposta House takes complaints for women, so please come out, report so we can address the issue. Icera rĩao thibitarĩ-inĩ ĩno rĩũkĩte mathaa manini thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopas Mailu watho ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Kenyatta kũmũtwarĩra riboti ya ũthuthuria ũcio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete. Nĩ itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Kenyatta na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ atĩ nĩmekũnyitanĩra gwĩka ũthuthuria nĩguo gũtuithania kana ndeto ĩrĩa ĩrarĩ nyenda-inĩ ĩrarĩ ya ma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.